Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka na ndĩrehoka nĩ ũrathiĩ na mbere wega. Thutha wa igongona igemu rĩrĩa rĩrĩga gũbangwo nĩ Kiengei na mũtumia wake, igongona rĩa birthday ya kana kao ga kahĩĩ, maũndũ matironekana gũthiĩ wega gatagatĩ wa Keziah na Kiengei. Keziah na Kiengei nĩ makoretwo marĩ kĩhiko-inĩ gwa kahinda no magĩũka gũtigana, na in their marriage nĩ makorirwo magĩtanahĩrwo na kana ga kairĩtu karĩa after divorce ti rĩmwe kana merĩ twanaigua kana tũkona Kiengei akĩandĩka akiuga atĩ nĩ agũthiĩ na mbere na gũ support kairĩtu kau makorirwo makĩrathimwo nako marĩ na Keziah during their marriage. Erĩ aya Kiengei na Keziah makorwo magĩtuthũra mĩario online thutha wa o mũndũ gũkorwo akĩandĩka kĩndũ mwena-inĩ wake kana gũkorwo akĩrekereria mĩario yakorwo ĩgĩtuthũra Gicanjama. Keziah ũrĩa wanjia gũikia Mugwi akorwo akĩaria akiuga atĩ atumia arĩa makoragwo mandĩkĩtwo matirĩhagwo na no gũ perform makoragwo magĩ perform, na athiĩ na mbere kũria athuri ao makorwo makĩhe atumia ta acio mbeca. Gũkorwo ngĩ quote caption yake akiuga, I can't believe there are men who think women get paid at their workplace. Geez, we are all volunteers, hatulipangwi, give us money. Na andũ aingĩ nĩ makorwo magĩpongeza Keziah nĩ ũndũ wa kwaria ndeto ta icio ciĩgiĩ atumia, makiuga atĩ hau nĩ akorwo akĩhũra mũhwa atumia na akorwo akĩma support na njĩra nene, no kũrĩ arĩa mageria kũ interpret ndeto icio makĩũria kaĩ kũrĩ na kaũndũ gatarathiĩ wega gatagatĩ wake na mũthuri ũcio wa hau kabere, kaĩ mũthuri ũyũ atarakĩruta kanyamũ kana nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere. Na angĩ makorwo makĩrĩma mwena wa Kiengei ũrĩa onake wakorwo akĩerekereria ndũmĩrĩri na akorwo akiuga kaũndũ ngũ quote akiuga gũtungata Ngai na andũ ake nĩ kwakorirwo gũkĩmũcokeria gĩkeno na thayũ, na nĩ kaũndũ akorwo akĩandĩka mwena wake na kaũndũ gakorwo gakĩrĩmwo nĩ fans a mwena wa Keziah wa Kariuki, na ndeto nĩ ciathiĩ na mbere gũikanĩrio mĩena yothe yerĩ, andũ makĩgeria gũ compare notes. Na ũrĩa wakorwo nake akĩanĩka kĩmeme gĩake kĩgiĩ ndeto ici nĩ mwĩhaki wa hinga ũrĩa onake wakorwo agĩcogotha akiuga atĩ kana akĩũria kana kwĩna kaũndũ gatarathiĩ wega angĩkorwo ndũtigĩte notification yaku ĩikare ĩrĩ on. Make sure nĩ yaikara ĩrĩ on nĩguo hĩndĩ ciothe twakorwo tũgĩ post video ũgakinyĩrwo ũrĩ wa mbere. Tũcemanie in our next one na make sure nĩ ũra subscribe.